Nirakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani ogocio ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhega kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira tabarire no ya Rwega rwa Mana. Tu mweri mweru, mweri wa March, guoko kwa Ngai witu kuria kuri hinya na kuria gutanogagio ni ithu ni gutukuite na gatukinya hau tukinyete. Ugo ni turona tha cia Ngai na wingi wa utugi wake uri hamwe na ithui na ni gukwendithire tugukwenditheria mweri urathimitwo na yuritwo ni utugi wa Ngai mweri uyu mweru wa March 2025. Turarugano rwa Jakubu na maundu maria tungiruta ma muturira wake, maundu maria Ngai angituonia kuhitukira maundu maria Jakubu ahitukire nigetha tungima apply thini wa miturire itu tutuke akuona kirathimo ta kiria Jakubu onire kinya Ngai agithura gwitagwo Ngai wa Jakubu. Uyu ndari mundu perfect, ni ari na mawathe, ni ari na mohutho make, ni ari na maundu maingi muno mamutindikaga, no Ngai no amuteithirie na agituika wa kurikava. Muthirira turore horo wigie mahinda ma Ngai kana kira tungitana githungu God's timing. Tondu maita maingi ni maria tuthiaga mbere ya Ngai kanimo ni riria twikaga maundu na mahinda ma Ngai matikinyite. Jakubu okire kwa Labani gwetha mutumia, riu ni murathime na ti mutumia atumia ena atumia eri na ndungata ciao, acio ni atumia na tole wikaga maundu wa accomplish goruo kona riu ni uguo, riu I have to move to something else. Jakubu nake ni akinya handu ni onirithie ndiukite guku gwetha mutumia, irudi na mutumia ni kahinda gakwa ga guthii, na turona akira Labani amwitikirie athii. Turathoma theni ya kiambiriria 30 muraini wa 25 maandiko maratwira atiriri, thutha wa Rakeli guciara Jusufu Jakubu akira Labani atiriri, reke thie nigetha njoke mucii na bururi witu, na he atumia akwa na ciana iria ngite nacio ni undu wa gugutungatira ndithiire we ni ui uria ngutungatite. Ni Jakubu ureyaririria aramwira ndokire guku wetha atumia na riu ndina atumia, reke riu nyumagare. Ni uria ngutungatite gwa kahinda kau ni undu wa atumia aya, riu reke njoke gwitu na ni ngagie thio matha wakwa ngoretwo ngigutungata makiria agwe miaka 14 makiria, na riu kahinda ni gakinya njoke gwitu. Niguo Jakubu arauga tondu areciria ndokite gwetha mutumia na time yakwa ni akinya. Reke njuge horo wa timing ya Ngai ni undu ucokeretwo muno thiini wa maandiko, tondu mathaa na mahinda mothe mathagwo ni Ngai, na kinya season ira tuguikara handu hana ni Ngai ukoragwo kimiatha. Na maita maingi no tukinya handu tuone ati ithue twirindi no Ngai aturora ni arona atiriri kirathimo gitu kiria turamwihokera gitiriri, tondu maita maingi Ngai atumuvaga bururi itu wa kiraniro riria twirindi na riria bururi wa kiraniro wirindi, macio ni maundu meri no nginya metekaniririe. Riu according to Jacob werora ari arona riu ri nie njikite atia nie ndirindi, aragira Labani reke thie, no ni tukuona ndathire tondu Ngai ni amwirire we no ukorwo wirindi, no kuria ndirenda ukorwo githie na maundu maria ndirenda ukorwo gikari matirindi ndira haririria ngoro ya Esau nigetha hote gukuricie, na hena maundu make Ngai areka atangitariria Jakubu no Jakubu ndamoi. Uguo maandiko ungithina na mbere kuona Jakubu ni aikarire ku miaka 6, na nĩ tukorwo we bi handu urona time yaku ni kinyete no Ngai akurora nduririndi. Nikio maandiko maratwira atiriri mahinda makinya ri Ngai ni ageka undu ucio, tondu Ngai aharagiriria maundu mothe nigetha meke mahinda maria magirirwo makinya. Ni wega tucarere kana twineane mahinda-ini ma Ngai, tutigekage maundu tondu ni turona ta time itu ikinyire, no Ngai aturora ni arona atiriri tutihaririirio, tutikeruta riko tutari turahia, reke njuge uguo tondu ithuĩ twi urugi wa Ngai, ni Ngai uraturuga na ni Ngai uratwaririria. My brother na my sister, ni hawi na haraka na Ngai na haraka. Ithi ndogire Jehova niwe murithi waku kotangikineana thiini wa urithi wa Ngai, witikirie gutongorio niwe na wone akihingia mubango wake na matanya maria ari namo megie muturira waku. Wineane mahinda-ini ma Ngai na nduri hindi ukahingicika. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ni wega twineane time-ini yaku. Maita maingi ni tuhanyukaga mbere yaku ona kana tugathii kahora, ni hoya tungikoya utuhe ugi nigetha turikave na tuone ukihingia irathimo ciaku na mubango waku iguru rigi miturire itu.
Mwathani tuteithie gutwarana nawe no tuteithie guguteithia thiini wa maundu maria turi thingataga. Ni tugutena tugucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwikage ndacokia ngatho na ndake na ni ndu time yaku. Ona thigi ndu comment cio ranyandikira na gucia message ino igatuika kirathimo hari mundu. Ndukanyuke mbere ya Ngai kana mahinda ma Ngai nemo magiriru. Rathimo ne Ngai.